Njĩra ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũhorohia haro cia ndũrĩrĩ kaunti-inĩ cia Samburu na Laikipia nĩ kũng'ethanĩra na thĩna wa maĩ, kuona mbara nyingĩ ciĩthegeaga andũ makĩgucanĩria inyuĩro cia maĩ. Kũrĩka gwa tabarĩra ĩno ya kwenja maĩ itũra-inĩ rĩa Tura kwaya kũrehe kĩhonia kĩa haranio ici, kuona maĩ maya nĩ megũtambio matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ici cierĩ. Huu mradi ni mradi ambao umeletwa kwa njia ya amani kuweza kupatanisha jamii za Laikipia. Tunashukuru Mungu kupitia haya maji tumeweza sasa kuwa ni mandugu. Watu hapa awali watu hawakuwa wanatembeleana. Hata hii barabara ambayo tuko sahi, hakuna gari ambayo ingepita kutoka Isiolo kwenda Nanyuki, na unajua watu wa Oldonyiro wanategemea kwenda services sana kutoka Nanyuki. Maĩ maya merĩgĩrĩirwo gũtambĩrio matũra ma Kĩmanjo, Tiamamut, Koija, Ilmotoik na matũra mangĩ ma Laikipia ya rũgongo na marĩa marĩ Samburu ta Palkruk na Narasha gũkinyĩra famĩlĩ 1,000. Mama, tunakutana na mama kwa maji, tunaongelelea maneno, biashara inakuaje, maendeleo yamerudi kamili na tumesaidika kabisa kupitia hiyo maji. Mũingĩ wa matũra maya ũthiĩte na mbere na kũũrio ũthingate thayũ nĩguo matũra maya mahote gũkũra, kuona mbara cia mahinda kwa mahinda cikoretwo ikĩhĩnga tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.